kuma Afrika aria mauma igongona-inĩ riu riria kuringana na mathaa ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro rĩambĩrĩirie thaa 7 cia mĩaraho. Na thutha wa andũ othe gũkinya, tarumbeta ya huho, kĩonereria kĩa mathiko ma itĩo cia mbirarũ nĩ mambĩrĩria. Mwĩrĩ wa Queen Elizabeth wa kerĩ wĩigĩrĩirwo ngari-inĩ ya kũgucio kuma Westminster Hall, uroretio kanitha-inĩ wa Westminster Abbey, London. Ngari ĩno ĩkũigĩrĩirwo mwĩrĩ nĩyo ĩkoretwo ĩkĩgucia mĩĩrĩ ya thamaki na Queen arĩa makua bũrũri-inĩ wa Ngeretha kuma mwaka wa 1901. Na thutha wa gũkinya, maobitha mbũtũ ya mbirarũ mainamĩtie mĩtwe yao arĩ kĩonereria gĩa gũcakaya na gĩtĩo kĩa mwĩrĩ wa Queen Elizabeth ũkĩingĩrio kanitha thĩiniĩ. Mbere ya hekaru-inĩ ĩno harĩa mwĩrĩ wa Queen Elizabeth wa kerĩ ũigĩrĩirwo, noho manyitithanirio igongona-inĩ rĩa ũhiki mena mũthuri wake Prince Philip arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 21. Thutha wa mĩaka ĩna ena ũkũrũ wa mĩaka 25, noho akindĩrirwo gũtuĩka Queen tarĩki 2 mweri wa 6 mwaka wa 1952 thutha wa gĩkuũ gĩa ithe King George wa VI. Aganĩtwo ta Queen ũrarĩ na mĩthingi mĩrũmu ya ũtongoria, mwendia andũ na thayũ, makĩria hoka nĩ kũrehe mabũrũri hamwe ta ũrĩa arakoretwo agĩka gatagatĩ ka mabũrũri 193 marĩa makoragwo rungu rwa ngwatanĩro ya Commonwealth. To remember her long life of selfless service and ensure confidence, to commit her to the mercy of God, our Maker and Redeemer, to a church where remembrance and hope are sacred duties. Follow the Queen's example and inspiration of trust and faith in God, can with her say, we will meet again. Thutha wa ithaa rĩmwe makĩrũmĩrĩra mũtaratara wa mathiko kũringana na kanitha wa Anglican, kũrĩa Queen Elizabeth wa kerĩ ararĩ mũrũmĩrĩri na mũtongoria. O rĩngĩ, tarumbeta ya huho arĩ kĩonereria kĩa mũthia wa igongona rĩu rĩrĩa rĩkũrũmagĩrĩrwo nĩ makĩria ma andũ bilioni 4 kuma kona ciothe cia thĩ. Kuma haha mũingĩ ũcoketio kagĩa kanya kangĩ ga kugĩra Queen Elizabeth wa kerĩ ũhoro. Ithandũkũ rĩake rĩerekeirio gĩikaro-inĩ kĩa ũthamaki kĩa Windsor kanitha-inĩ wa St George's, kũrĩa famĩlĩ ĩgĩĩte na kanya ga kũmugĩra ũhoro mbere ya twarĩtwo kanitha-inĩ wa King George VI Memorial mwena wa Windsor Castle, kũrĩa mwĩrĩ wa mũthuri wake Prince Philip waigirwo akua mwaka-inĩ wa 2021. Akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 98 na akoretwo arĩ Queen kwa ihinda rĩa mĩaka 70 na thikũ 214. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Ũguo nĩguo gwatinda kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha hĩndĩ ya mathiko ma Queen Elizabeth wa kerĩ. Tũcoke gũkũ bũrũri-inĩ rĩu. Kiumia-inĩ gĩkĩ maitho mothe megũkorwo maroretio mbunge-inĩ cia kaunti kuona nĩkuo kũrarĩrĩrio mĩhang'o ya kũhĩtithio kwa MCA ĩrĩa ĩgakinyanĩrio gatagatĩ ka mũthenya wa kerĩ na wa gatano, hamwe na kuoya mĩhĩtwa nditinene mbunge-inĩ cia matũra ĩgũkorwo arĩ gũthura maspika arĩa megũcitereba kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte, ta ũrĩa Wangũi wa Mwangi aratarĩria. Bunge ya kaunti ya Murang'a nĩ kumwe gwa kũrĩa mĩhang'o ya kũharĩrĩria MCA ĩrĩkĩte gũkinyanĩrio mbere ya gĩikaro gĩa kwĩhĩtithio kĩa MCA kĩrĩa kĩrarĩirio mũthenya wa kerĩ tarĩki 20. Gũkũ kĩhĩtahĩtano gĩa spika gĩtirĩ na ũteti mũhiũ kuona kĩrethwo nĩ andũ ana tu arĩa nĩ hamwe na Johnson Mukuha, Stephen Macharia na Lawrence Muga. Bunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, aruti a wĩra marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtheria na kũharĩrĩria bunge mbere ya MCA mokĩte gĩikaro-inĩ gĩa kũmenyithio ũrĩa maũndũ matwarithagio mũthenya wa kerĩ nĩguo maroke kũhĩtithio mũthenya wa gatatũ. Gũkũ Kiambu andũ 9 nĩo maikĩtie mahoya makĩenda gũthurwo gĩturwa-inĩ gĩa spika gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa gatatũ. Ahũranĩri aya nĩ Charles Shege, Josephat Gĩcũhĩ,
Daniel Gashao, Geoffrey Muturi, Francis Waruige, Charles Thiongo, Edwin Mugai na Joseph Murugami. Turabatara mundu wina energy mundu rona haraihu na mwikira wa maundu gukorwo wi tofauti kidogo bora Kiambu gutigakorwo na haro nigetha andu itu mateithike. Ndina matanya ati nitugathie tuthure speaker uria gukorwo agitutongoria thiini wa bunge ya county na ni speaker urikoragwo agituthikiriria tondu ithuĩ nithwe mugambo wa Wanjiku na Wanjiku ni ithuĩ arathurire tikwenda guthingiririo ni kiama mundu atuguthura ona Wanjiku agituthura ni manifesto turendirie kuri we aratua matua ma gututhura koguo na ithuĩ speaker ari othe marenda guthumahe kura ni kumathikiria tukumathikiriria. Bunge-inĩ ya kaunti ya Nyeri ona kuo MCA makehĩtithio muthenya wa gatatu marĩkia kuoya mĩhĩtwa MCA magakorwo magĩthura speaker gatagatĩ ka ahũranĩri atatu arĩa nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Tetu James Gĩchũhĩ, Evans Irũngũ na Patrick Mutahi ũrĩa ũrarĩ MCA wa Gũthukio. Gavana Kahiga arĩ na mwĩhoko atĩ ũrĩa ũkũiyũkia ũtongoria wa bunge nĩ mũndũ mangĩrutithania wĩra, akiuga kĩama kĩa UDA kĩrĩ na ũrĩa kĩendekithĩtie. Kĩama gitũ kĩa UDA nĩ kĩheanĩte direction na nĩ wega mundu wothe amenye ũngĩhĩtania na kiama tigiti waku no weherio na ukifocwo gũgĩthiĩ gĩthurano, koguo no wega tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitĩrĩra ũrĩa kiama kĩngĩenda. Ciothe governor, deputy senator othe nĩ andũ makinyĩtie mĩaka 35, koguo gĩtĩ gĩkĩ gĩa speaker tukona kĩko kĩna youthful speaker nĩ njĩra ĩmwe ya kũnacha young leadership thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. No speaker tũngĩenda akorwo arĩ mũndũ neutral, ndagoke kwegemea mwena uriku kana uriku na ndagoke hana MCA oke ari wa guthikiriria na guikarira giti nigetha ma MCA mahote gucira. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga ona kuo gĩikaro gĩa kũhĩtithia ma MCA kĩrarĩithio oro muthenya ũyũ wa gatatu. Ahũranĩri atatu arĩa nĩ Mũteti Mũrĩmi ũrĩa warĩ mũnini wa speaker Joel Wagura na Calbert Njerũ nĩo morĩtie wĩra ũyũ. Muthenya oro ũyũ wa tarĩki 21 noguo bunge ya kaunti ya Laikipia ĩrarĩirie gĩikaro kĩa MCA kuoya mĩhĩtwa. Gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa gĩtua kĩa MCA kĩgucĩrĩirie ahũranĩri aingĩ marĩ andũ 11. Bunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua ona kuo gĩikaro gĩa kũhĩtithia ma MCA kĩrarĩirio muthenya oro ũyũ wa gatatu kũrĩa thutha ũcio MCA makarika gĩthurano-inĩ gĩa gũtigithũkania ahũranĩri ana arĩa marenda gĩturwa gĩa speaker. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩtũkorwo tũkũmenyithia ũrĩa magongona macio magakorwo matariĩ wona manjĩrĩria kana ma MCA manjĩrĩria kwĩhĩtithio hamwe na gũthura ma speaker ma bunge cia kaunti itiganĩte. Tũkorwo tũikĩrĩ ũkinya hau tũkinyĩte ona twacokereria twĩna riboti ingĩ iria tũrĩ nacio.